Wina arugamiriri a ruhonge rwa traffic guku bururi-ini thigari cia traffic na tuko tukira maundu megiĩ uhoro wa ũgitĩri barabara-inĩ ũngĩrora mwaka ũkũringana na dalili ironekana turonire ngathĩti ya mũthenya wa ira ĩgĩtwĩra atĩ gũkuĩte makĩria ma andũ 2,000 na magana maigana ona gũkinyĩria mweri ĩmwe wa July. Ũguo nĩ kuga mĩeri 6 ya mbere mwaka ũyũ gũkuĩte andũ 2,000 arĩa nĩ ta andũ 12 o mũthenya kahinda ga thikũ 180. Tukurania niki kiraria kingi na tugucokia ciũria ciothe ũngĩkorwo nacio gũkũ thĩinĩ wa studio, tondũ thĩinĩ wa studio ndĩna ageni erĩ. Wa mbere nĩwe traffic commandant na no mwĩte assistant IG, ici nĩ taitũ iria tugaga nene. Haya, ũcio ũngĩ nĩ commissioner wa borithi no agakorwo arutaga na rũhonge rwa traffic, Jane Kuria na Mary Wangui. No ngambĩrĩria na Jane. Kuhana atia Jane? Gũtirĩ na kaũru. Na kamera yaku, no na kamera ĩno yandĩkĩtwo ithatũ. Iyo nĩ ngomba gũkũhe kanya nĩgetha ũgeithie mwĩroreri arĩ kũrĩa mũciĩ, tucoke tũingĩre ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩramũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ eroreri a INooro TV. Tũi haha tũheane ũhoro wa barabara. Thank you. Asante. Ucio no igwa matiaragia muno a traffic no twakinyira kwa mawatho ni ukugwa mawatho maria makoragwo na ure guko kuhana hindi ria wekora wina thina na mwena ungi worio ndina mundu na titerekeria mbere guka ni madam niwe traffic commandant guku bururi-ini wa Kenya etagwo tumwitaga ritwa riake etagwo Mary Wangui. Mary Wangui kuhana atia? Ni kwega muno. Ni ndageithia andu othe agwitũ Nyeri mwena na Rumoro ona Kenya othe ruciini rwa ũmũthĩ ndamugeithia tukite kumuhe uhoro wa ũgitĩri barabara-inĩ. Niguo na karibuni sana na ndiamenya ciria nyingĩ muno nĩigũkorwo igĩũka na ngwambĩrĩria nawe Mary wambe hiũ twire mwaka ũyũ nĩkĩ kĩratũma kũndĩkĩta gũkuĩte andũ aingĩ gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩkoretwo na hau kabere na nĩkĩ gĩatũma mĩtino yongerereke kana nĩ tondũ nĩ yatarĩrio wega mũno kana nĩ onanio nyũmba-inĩ cia mohoro? Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Mĩtino nĩ ĩroneka ta yongererekeire mũno mwaka ũyũ no tukirora figures citũ rĩ cironania mĩtino ya bara nĩ reducete na gĩcunjĩ kĩa 8% tondũ mwaka ũcio ũrathirire rĩ ihinda ta rĩrĩ twaruzĩte andũ 2,156 mwaka ũyũ iyo ni accident iria cia happenite ni 2,156 no mwaka ũyũ accident iria tukoretwo tukiwitness barabara-inĩ citũ ni 1,993 ni kuonania mĩtino ya bara ni reducete na 163 na iyo ni gĩcunjĩ kĩa 8%. Reke Julia ni namba ya mĩtino inyihĩte kana ni andũ arĩa ma involved? Iyo ni namba ya mĩtino na nginya ona andũ arĩa makuĩte ni ũndũ wa mĩtino ri ona no ma reducete tondũ mwaka ũcio ũrathirire ihinda ta rĩrĩ twaruzĩte andũ 2,472 na mwaka ũyũ ni 2,371 ni kuonania ona andũ arĩa makuĩte ni ma reducete na 101 na iyo ni 4% gĩcunjĩ kĩa 4% kunyiha. Kĩrĩa gĩkĩte rĩ ica ikuhĩ nĩ tukoretwo tukiona mĩtino ĩra involve akorwo nĩ ta public service vehicles ugakora nĩ oraga andũ aingĩ mũno halafu thikũ ici mĩtino nĩ ĩramũrĩkwo mũno tita tene nĩ wonaga ona accident nĩ yekĩka na andũ magakua no ndĩra highlightwo. Thikũ ici ona accident mũndũ mwakua ukona nĩ ya highlightwo na nĩ wega mũno tondũ nĩ igũkorwo it is like a wake up call. Riu kaingĩ commissioner kegwĩte commissioner Jane mĩtino yoneka mũndũ rambaga kuorotwo na gũikĩrio mahiga mothe nĩ mũthigari wa traffic. Mũthigari wa traffic nĩwe worotagwo no uma nĩ atĩrĩrĩ wa Kenya nĩ magĩrĩire ona moe ikinya tondũ rĩrĩa matereba marĩ bara mareka mahĩtia rĩ mathiaga metigĩrĩte mũthigari. Nĩ tuge rĩu okorwo nĩ ta ngari ici cia uchukuzi ici ikuaga abiria rĩ mũndũ ndagĩrĩire kũrora atĩ ndegwĩka mahĩtia to mũthigari e bara kana nĩ egwĩka mahĩtia. Nĩ tũrenda kũria matereba maitũ na gĩtĩo kĩnene mũno atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wokĩra wakua andũ rĩ menya nĩ meo ũkuĩte ngari-inĩ na mũndũ wothe ũkĩraga agĩthiĩ wĩra kana agĩthiĩ thabarĩ athiĩ athũkũme na acoke
no riu uhoro wa matereba kuroraga ati ni muborithi ni wogetigira ri ni undu wa kumakania muno na ni tukwenda matereba moe ikinya ona abirie ngari-ini ta riu ngirora mitino ingi ihanikaga teria iriga kuhanika na haha mai mahiu ri ukaigua abiria makitwira atiriri thutha wa accident aria ma survive ati ngari igutwarithagio na kiria ona ni twirire ndereba acuruka na ki ni tukwenda mukenya wothe o ikinya riu personal responsibility nigetha ona muthigari uyu mugitorotaga karari na ithuĩ tũria atiriri nawe wita mukenya ri na wita ndereba ri uhoro waku ni uriku wa guteithiriria ona uhoro wa bara mitino ino nyihanyihe koguo na njira nguhi na noguo ngwenda gukira kindu kio escalate na madam ni atiriri to borithi tu makoragwo na itemi mutino wa barabara ni taithĩ tũrĩ othe ithuothe all road users we ndereba we passenger ona we pedestrian ugitwarithia motorcycle ona kana muithikiri ithuothe twina responsibility tondu road safety ni ya mundu wothe ungiuga ni muborithi okagariria undu wa happen gutire muborithi ungihota gukorwo ho hindi ciothe ningi ona ngirora population ya Kenya na borithi uria turiri twiragwo Kenya muthigari umwe apolicaga andu 1,450 nona riu ungiuga muthigari ni wori koragwo ho hindi ciothe nigetha andu matikake mahitia ri ndurona gutingihotekeka koguo ri o mundu oe jukumu yake eta mukenya nigetha tuhote kugiririria mitino we passenger wona ngari ni ratwarithio uru ri haria uri kinya wona muborithi tondu ni muthia mukirugamagia road block ini ri ndo report ndereba ucio uge ni aratwarithia ngari uru ithuothe twina responsibility bituragia ukumuthita kuri u muthigari ucio wi uria wa ona no uhure thimu angikorwo ni namba ya muborithi o wothe tondu ona ithuĩ twanahurirwo thimu na tugatake action koguo muthigari ndari iguru ria watho muthigari onake ndari iguru wa watho haya riu commissioner kindu kingi ndiona gikiurio haha ati mabira borithi traffic maintimidataga mundu ukaigua concealing contravening marito riu ciugo ndito nginya riu ndereba na ndukumenya kana ni mahitia maria kuhitiirie roba kuhurwo na ciugo nginya ukamba gutukanirwo nginya ndungeta kumenya kana uma na mahitia kana nduma niguo ni marutaga ciugo ndito no uma ni atiriri wanyitwo ri ndungithie guthitango na kindu kiria gitari sheria-ini maundu mothe ma barari me thiini wa sheria ya traffic iri ikoragwo ni chapter 4.3 koguo ri muthigari ona angikorwo ni agukurutira ciugo cia nitagari gutisha kubabaica ri no thutha wa uhoro wanyitwo twaro borithi ugithii gotini no muhaka uthitango na uhoro uria wi sheria-ini no ndangitungira mahitia make na kenjika gwe commandant tareke tuuria atiriri ni mumakaga ni uria hindi ciothe gukirutwo report yegi uhoro wa ungumania kwaro rukerwa atiriri ruhunge ruria ni tumakaga tondu ti undu mwega korwo tukoragwo tukirwo twina mbemwe ni uria turarutira andu wira mwega na nama ni turutaga wira ni haria gukoragwo maundu maria mega marekwo ri matihighlightagwo muno kauru karia kanini muthigari umwe angika mahitia kuonekaga ni thigari ciothe koguo ti undu mwega gukoragwo tukirwo twi corrupt no ndirenda kuga ati society ni borithi matuikaga ni reflection ni ta ugicicio gia society ungiona borithi mena thina society fataire ona gukorwo makimenya mena ki tondu muthigari no heaga muthigari mbeca na ithuĩ twainyo muheaga thigari mbeca ungiuga atiriri ndikwenda gukorwo ngihitia break traffic laws reke thondeke ngari yakwa wega na fuate sheria cia traffic nigetha nie ndikahaka muthigari tondu ona urugamaga ukona muthigari ona ndarugametie warugamia mundu akagukona aruta mbeca ona muborithi ucio gutiuma na conversation koguo society ifataire twike educated uhoro wa gukuhe thigari mbeca cia hongo tondu ungifuata sheria na ngari ona ndirenda gukwira Mr. Githiji kuri nginya matatu
ona warugamia ngari iyo ndikoragwo na mahitia koguo na borithi matitindanagira na ona matihakaga borithi ona ginya private vehicles ndwikire ngari yaku insurance ndwikire maguru hakikishe ngari yaku ni njega wike maundu mothe maria marabatarania na njira iyo niguo tukunina corruption tondu ukiuga corruption is two way traffic no ginya hakorwo no ri oroya no ri oraheana kugutire utiganu wa muheani na muheo othe ni the same mabataire gutwarwo igotini na corruption haya tareke njuke gwe commissioner tareke ndiuria atiriri na uhoro wa corruption ni murona ta corruption icungiriirie kuongereka kwa mitino kana ni muheani kana ni muheo no ni traffic ini ndirona tari we tumite tondu tariu bwana githinji ungirora ngari teyo iroragire andu 50 na makiria 50 ri ngari iyo ni briki yagire igithie ikurukite no uhorota wa ngari mundu ndara maintain ngari yake kwi mahitia muthigari atangiona na maitho ati ngari yo no inyitirwe twaro kuria kwa NTSA koke inspection koguo ringi ngari ino ina insurance no na ile ngari yo ni ya Rwanda ina maundu mothe no kwina tumahitia tungi ku thiini no muthigari ati ndangiona na maitho mwire atiriri ni ukuhe kanyamu tondu ndwikite undu uriku undu muna koguo tutingihota kuga ati mitino yone yothe bara ni corruption iratuma tondu ni ukoragwo na kundu kuingi ni tuge ta accident ingi yekirikire akuria mwena wa Shuka Nithi Bridge ugakora nawe ugakora yo ni bara ukaigua atiriri haha na kuandu bara ino ni kwenda guthonde koguo ri tikuga no corruption kwina itumi ngurani niguo tareke ndiuria atiriri Mary rekagweta Maria tondu ni andu ngimakwe Maria tanjira atiriri nyumwe tondu ni muthiaga guku mitino ino yeke kana nginya mukandika report timutirika report ya mitino ino andu aya makwite 2000 na maundu na tutingenda na mundu no mwakwe barabara ri niki kaingi muonaga report ironania mutino woneka niki mitino mingi ya guku bururi-ini wa Kenya ikosagwo niki mitino mingi ikosagwo ni kira twitaga human error na human error ni kuringana na behavior cia andu undu ta overspeeding gutwarithia ngari wi murevi na dangerous overtaking ugakora nginyo na pedestrian tondu nio makiongozete 36% yaria makuirire mitino-ini ya bara ni athia maguru ugakora mundu arakirira bara haria hatagirire hari na footbridge hau mundu dangiambata atumire footbridge akwenda gukirira bara haria atagirire ugakora mundu ni arakira bara emurevi ena nguo njiru ona nduramuona ndiyo kana bwana githinji uri wakorwo ugikira bara ukitwarithia ngari ukona mundu akira bara na ndu kuona ndukumuonete riu hena maundu maingi no maracungiriria na ni human behavior human error ni iratuma andu mitino mingi kike gicunje kinini muno ta 11% no kio gikoragwo gigi contribute ni the condition of the motor vehicle ngari gakorwo ndiri na breki tondu na ni yagaga ngari yaku nayo no ikorwo ima na breki na igathie kaga breki riu uhoro tocio wa ngari gukorwo itari well maintained 11% na 4% ni condition of the road uria barabara ihana ha tareke tuke haha maundu ma mothe twagweta mau ma uhoro wa maabitha no rike ngwire no na message icio rona kigira haha ndiro no riroka ni cia guthitanga maabitha anyu a borithi uria mareka taru ndero nginya roundabout ni no tutire na evidence ri tuguthikiria njoke ndimunengere nyamu ici muthi take action ire yagirire tondu twahota kuga twanirire haha na korwo ringi ni mundu ringi makorofiana no tari mundu agirire gwikatia agiwa ni ahitirio ni afitha wa borithi wa traffic twambitie na twambina commissioner taru ni njigwe muthigari ucio uria njikana uria nitiriti na kihoto uria wagirirwo ni gwika bona githinjiri muthigari ungiona biu ni akuhatiriria na na waigwo ndunaiganira ri ndwagirire ni gukira undu uria wagirire ni gwika ni guthii haria borithi iria i hakuhi wandikithie mararimiko maku na mararimiko mau uyandikwo obini ri
nĩ tũcokaga tũga take action ĩtagwo complaint against police nĩ ĩcokaga ĩgatuĩka investigated na we wĩta ũrĩa ũtwarire mararimĩko mau rĩ nĩ wagĩrĩirwo ĩno nĩ sheria ona ti atĩ nĩ intano nĩ wagĩrĩire kũheo outcome ya complaint ĩyo yaku wĩrwo atĩrĩrĩ mũthigari ũyũ aroyeirwo hatua ĩno kana ĩrĩkũ koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ mũthigari ũtue hau atĩ agĩtũre o akuona rĩ agakũhinyĩrĩria nĩ wagĩrĩire kũ report the nearest police station madam nĩ kĩgĩtũmaga andũ mamene borithi ũguo tondũ ona ngĩrwo atĩrĩrĩ gĩthĩnji police take the biggest share matatu and bus Thika road zinabebea kwa zebra crossing yet police wako hapo tu. Okay, nĩ ngwendaga kuongerera ũrĩa madam Jane auga ũhoro wa complain against police no complain against police haria the police station ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe kana ũngĩigua ndũnaiganĩra no ũthiĩ kwa OCPD kana gwa county commander kana no tũrĩ na regional police commander ningĩ ũngĩigua biũ ndũnateithĩka no ũthiĩ police headquarters nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩcunguzaga ũhoro wa complaint against police ĩtagwo quality assurance na no tũrĩ na internal affairs unit thĩinĩ wa borithi acio nao ma investigate complaint ciothe against police na bado rĩu ũngĩkĩona biũ ndũnateithĩka rĩ to kũrĩ IPOA no rĩu tũtikwenda andũ mathiĩ kwa IPOA no right yao gũthiĩ no ũkamũira ũkinyĩte kũu guothe ndũngĩkorwo ũtateithĩkĩte ũhoro ũcio wanjũria wa ngari gũkuĩra zebra crossing-inĩ angĩkorwo harĩ na mũborithi ũrĩ hau na ngari icio nĩ cirabunja sheria na njĩra ĩyo nene ũguo rĩ ũcio ũrĩ hakuhĩ rĩ nĩ atwoere thigari cia traffic cibataire gũkorwo ciĩ na marĩtwa nĩ tarĩrĩ ũguo rĩrĩ rĩakwa na nĩ na namba ĩtagwo service number personal number nĩ atwoere aikare nayo na tuhe kĩrĩa nĩ tũkũmũhe namba ĩrĩa angĩtũkinyĩra nigetha mahote gũ complain nĩ magũkorwo na kĩtu gatirĩrĩ road safety rĩ nĩ jukumu ya kila mũndũ to mũborithi tarĩ ũcio nĩ acio nĩ mareka wega tondũ nĩ marona mahĩtia magĩkĩka rĩu kũ report nĩ tũkũmera ũrĩa marĩ reporta harĩ nĩ tũke maũndũ marĩa mũngĩrwo mũninanine mĩtino tondũ tũrĩ no rũgamĩrĩria traffic wende mĩtino yoneka rĩ na nĩ nyumwe na enforcement tambe ũnjire atĩrĩrĩ wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ tondũ kwĩna ministry na kwĩna NTSA na rĩu na traffic wĩra wanyu purpose nĩ ũrĩkũ wĩra ũrĩa mũnene wa borithi harĩ wĩra-inĩ wa traffic nĩ enforcement enforce sheria cia traffic na regulations watho wahĩtũkio bunge borithi nĩo ma enforceaga na no tũrĩ na wĩra wa traffic wa commandant traffic nĩ ku sensitize andũ ũhoro wa road safety na nĩkĩo ũranyona ndĩ haha ũmũthĩ koguo nĩ tũkoragwo na education na enforcement haya nyambe thiwe commissioner nĩ ngũcoka kũrĩa tondũ he kĩũria gĩaku ngwenda kũria kwĩna maũndũ maya megiĩ ũhoro wa rĩrĩ new generation registration plates number cirathiĩ atĩ nĩkĩ kĩratũma tũharakicwo twĩkĩre namba icio na nĩ irarĩhĩrwo kana nĩ ũkwenda new generation plate rĩ gĩthĩnji nĩ mũratengerio na tũtakĩrĩ tũranjia kũnyita nĩ kĩrĩa ya thirikari no police ya thirikari nĩ wona ithe tũtiumĩte haraihu tũtiũkaga tũgĩcenjagia no thirikari ndĩratengeria tondũ rĩrĩa ũrĩigua twanjia kũmũnyita ona ndiũ tũngĩmũtwara kũ tondũ ti andũ aingĩ ona magĩkĩrĩte no ndĩroria atĩrĩrĩ na no kũria githĩ ndĩrakĩgĩa watho ndũkĩcokaga kũrĩa iria ngari iria iroka njerũ ũragĩcokio na thutha arĩa makĩgũrĩte ngari ngũrũ nĩkĩ nĩ ciũria andũ maroria akenya ĩyo nĩ policy ya thirikari na rĩu andũ arĩa mũngĩũria mangĩhota gũcokia kĩũria kĩu wega nĩ andũ a NTSA haya commissioner ingĩnyitwo nĩ ihĩtia rĩa traffic ihĩtia rĩa harĩ traffic rĩ mũtaratara ũcio nginya gũkinyĩra gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agĩa na kĩhoto wanjagia ha tarutwa nĩ woka no atũkora tũkanĩrĩire nĩ twagũthana kana scratchirwo ngari ihoto ciakwa nĩ scratchirwo nĩ scratch cieha kana nyima na ihĩtia kana ũcio wĩna ũhĩtĩirio ũrajagia ha ũhoro wa mũtino wa bara andũ ngari ciahutania rĩ cira ũcio wanjagia hau cini-inĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ wa maitho ithe tiguo bwana gĩthĩnji ũkoneka ũyũ nĩwe wĩna mahĩtia kana ũtuwe wĩna ũgũthire ũyũ na cira ũcio wa accident rĩ wagĩrĩire kwanjia na ũthirĩre hau maya mangĩ mũgũthiĩ kwandĩka rĩ no nĩ ũrĩa muonire
gutiri ati undu ungi uthiaga gwikwo na kuunja tondu ni ino ngari niyo yeko ya gutho ni investigation iyo yajagia ni undu wa maitho hau cini tugathima tugacora kindu twitaga sketch plan iyo ria ugacora na tugathima ona ni twethaga okorwo ni ta post ya muti wa kiria wa thitima tuitaga fixed point riu na tuoyaga measurement okorwo ni ta gikuuri ukamenya mwiri wi haha mundu uyu ri ngari ino ri ni igeririe ku slow down gakinya breki to a next end ni kiraga indo ciitagwo skid marks fara riu koguo muthigari ni agereirwo akinya cini-ini iyo ri na ni right yaku ri arore na muiguie thanirie ti ati uthi ugarurirwo wirwo ati we ni woguthanire uhoro ucio wagereire kwanjia hau moima hau nio sketch plan ino newa acoragira hau cini-ini ri itagwo rough sketch tondu agucorwo uria miona no athie kuria ni eguthia agathondeke gitagwo fair sketch neo ri iyo ikoragwo ni itikiranĩkĩte before a court of law ugathie ukamiruta ta evidence in fact it tells a lot tondu ni mbica gucora uria ngari ici ciuma na uria mutino wekika haya kihoto kia mundu ya wanyitwo ni muthigari ndagentwo ni muthigari ri ihoto ciake ihana atia ihitira traffic no urare thiini ndu ihitira traffic okay mahitia mothe ri ni ubataire kuheo bodi na njira ĩmwe ya ku process mundu wa tumetaga traffic offenders ni kuheo kindu gitagwo notice to attend court iyo ndurutaga mbeca oyago iratathi uge committee ni ugathie igoti ni muthenya uria wagirire gukorwo ugithie namba 2 no uheo cash bill cash bill no nginya iyo NTSC ri notice to attend court no uherwo hau aria wanyitirwo to nginya utwarwo station no cash bill no nginya utwarwo station na ona mundu ria riu ringi ungikirara cero ri ni mundu ria wikite ihitia ria causing death by dangerous driving tondu ucio no nginya oyo ciara no nginya andikirwo ma statement ni kuri maundu mekikaga maingi no traffic offenses ciothe cibataire ku mundu aheo bodi athii igoti-ini na bodi akoo ni cash bill iringanaga na mahitia maria gwikite the gravity of the offense akorwo tihitie inene ni gukorwo keo bodi ya ngiri uguo tareke hekire kiratinda gikiyumiria na ndirarora uria ndimuraiga kana tucenjie mutaratara witu wa kurora athigari traffic tweke ta Rwanda kana Tanzania kana Uganda kuria afitha borithi arugamia ngari ya traffic ya ukui wa muingire ndaragia na ikanga na ndaragia na driver aragia na athii tondu athii ni megukwira turari hiogoro kana gwathie handu gatarathi wega ngari citire na micibi riu naho hau ri he kuringana nake muthigari ri arugamia ngari tondu arenda kurora mahitia mariku angikorwo hihi no arie na abiria one hihi ngari ino ni kuite excess passenger kana ngari ino no akiende kumenya kono tukinye hau ri ona muthigari yagirire ngarugamia ngari akoria andu atiri githinji ni murakuo wega ni muratwarithio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na hau niho turauga atiriri ni twagĩrĩirwo twita wa Kenya tuga take personal responsibility ya maisha maitu tondu undu umwe ri passenger ithi ndakiri na muoyo wake ni riu muthigari ona no akimorie muratwarithia atia ndereba ni amukua wega madam andu maroria atiriri kamuko mutirinde twatia ukorwo mwena sura ngumu hindi ya mwefara tondu ona maramaka muno ni muratheka mwe ha TV-ini makona nginya muri andu ahoreru no kuria ground maundu ni tofauti maundu ni tofauti tondu ona raia ora kabiliana nayo no tofauti tariu ndo ona turaria wega gutiri nduraharasi no ungirugamia mundu fara ikoragwo ri undu ungi atige no my the society niyo tumaga muthigari utiri muthigari ubundithagio kiganjo gukorwo ari tough kana gukorwo ari na thure yo uranjira ni society ituhandenaga ngotini hanini madam Jane ati wabakurio unajua makosa yako na ndio kinyana ni koroga hiyo aruga biru ukwanjia ko riu ri ona hari ona ingiongerera hau munene wakwa commandant yo igari hari na kindu gitagwo perception
okorwo nĩ ta matereba ma ona tutikuga ati no ndereba cia ngari cia gũkua abiria ona even private vehicles ni makorwo na perception ati mũthigari akũrũgamia ri no mũhaka rĩngĩ agũkore na mahĩtia ningĩ kwaria marĩ society gutiri undu mwega monaga twikite fana sana ithuĩ thigari cia bara matunagirwo mahitia no bwana githinji ni turutaga wira ni turutaga no riu ni hakoragwo hena kaundu kau mona nguo ici citu ukamenya riu no muthigari akurugamirio thina he mundu ranegera ni haria Kasarani roundabout ya Kasarani mate tagwa ndirero tell the two madams about the most corrupt policemen are at Kasarani roundabout. Can you investigate? No ni ru de haha na no ginya twike atia tuurie cirio nigetha no korwo maundu ma matimukinyagira na mwirore witu ni arakena muno ni kuona ati traffic commandant na commissioner wanku gwa traffic yeguku nigetha twaririe maundu maya maria maramukera ukaigua mundu cio ni arathigithwo biu no tanjira ya atiriri commitment yanyu ya kunina mitino ya barabara mwinayo he maundu mubangite mwita ruhonge rwa traffic ni rugo kuhana mutigenda ninge namba icio na ngone iragwa gwari tuigua ati ninge ukinya direba twina statistics cia andu makwite mito na mutaratara uria twinaguo ni wa guthi tukinyihagia mitino ya bara na twina maundu maingi muno turabanga wa mbere ni enforcement tondu ona rimwe tugaga atiriri a Kenya gutire language ingi maiguaga tiga kunyitwo wa munyita ri ni agwitigira gugacoka taria tureka crackdowns kana tushita joint operations ya multi agency ni ukoraga compliance ni thiaga iguru tondu ndu ni maretigira kunyitwo ha ndo mureka mugururi ucio na icio tagotia msako ri ni mwitikiritio kuya ngari cia ngari yakwa ni mwitikiritio kuingira ngari yakwa ni mwitikiritio nginya kuruta sticker nginya number plates ke wa baru no ndirite ketumenyi hoto citu turi matereba na cianyu cia ke wa kurutigira watho no wakinyanirio ke watho ri muthigari ari na uniform ri ni etikiritio under section 105 ya traffic act ni wetikiritio kuingira ngari ya mundu na ni wetikiritio nginya ona kutwarithia ngari yo sheria mundu ungimwira twarithie ngari arege na wewe muthigari na driving license niwe gutwarithia ngari ni witikiritio ni sheria gutwarithia ngari wambe umieherie to a safer place na ni witikiritio ni sheria kuita mundu tariu we Mr. Githinji no ngwire uke urehe ngari yaku police station na warega kurehe ri ni ukufainwo ni igoti ngiri 30 conviction ya mbere akon ni ukite mahitia mangita macio akoro tari weka akoro ni rita rya keriri ni ukufainwo ngiri 50 kana oho mwaka omwe ni kurega kuthikiriria kurega guthikiri kwa kurehe ngari ndakwirorehe ngari hena haga gacibauka watho getikiritie no wingire kure ngari sticker gukura sticker ri tutiitikiritie ndukareke muthigari akure ngari yaku sticker ndafataire gukura na nyongerere hau ri na wandu aria marutaga namba ri ni andu a NTSA ithuĩ twita borithi riria tukuruta wira ucio uguo commandant wiga multi agency ri tuthiaga nao tondu twathie ri meko inspectora ngari yo hau bara mego cirorero hau makarora okorwo ngari ino ndire na speed gafana na marutaga namba ni undu ri ni gitumi ni tondu riri mahutie maria magukora wina muri wathie wathondeka ngari yaku uthio thitango igoti-ini uniguo gucoka uthio cokerio namba no muborithi ndarutaga namba na ndagiriirwo ni kuruta namba ya ngari yaku na sticker ndiagire kuruta kana NTSA ndiagirire na sticker ndiagiriirwo ni kuruto ya insurance taru monaga taru ndereba ngihitania na traffic kwanja matatu wakaga kuritwo kwa sticker ya insurance maundu mahitia macio ni mahitia ndagiriire gukura sticker ya insurance gwiciria mahuthagire ri njira imwe ya gutuma ukorwo ugithii ukimufuata nigetha uthie police station haya ni kurikiria turarikiriria wikuona kama woko kamenya mathaa maitu ni guthira marathira no teke ndiuria atiri na kiuria giki no kirorio kingi majira ni mugwika enforcement ni mugwika miungururi na gutigira ngari iria njuru ni cieherio bara undu he njira ithatu cia gukorwo tukihakikisha usalama barabarani ya mbere ni otauga mungururi enforcement uguo twikaga o muthenya guthie bara wa keri ndi guthomithia andu horo wa road safety wagatatu ri ni kunyitanira na andu a bara highways authority kuhakikisha bara citu ni njega akohe na potholes
nĩ ciathikwo na gũthondekwo bara ciothe nĩ njega. Tũngĩhingia maũndũ macio matatũ rĩ nĩ tũgũkorwo twĩna safer roads. Nĩguo Kamau ndũngĩaga kĩũria kwĩ Madam Jane Kuria na Madam Mary Wangui kuma rũhonge rwa traffic na nĩ wĩtĩkire wĩ law abiding. Nĩ ndĩ mũbuati watho ndiĩ ndauna watho kuma rĩrĩa ndokire thĩ ĩno ya Ngai na thengiũ mũno nĩ maria wega nĩ maracokia ciũria wega tũmahe gĩtĩo nĩ atongoria aitũ kũrĩa gwa borithi. Director witũ rĩ nĩ notorious mũndũ angĩrũgamio rĩ wage kũrũgama rĩ he mahĩtia kana ũbatiĩ tu kũrũgama harĩa he nyambo. Nĩ ũbataire kũrũgama harĩa warũgamirio nĩ mũborithi ũbataire kũrũgamĩra ho. Kwaga kũrũgama nĩ ihĩtia rĩa traffic failing to stop. Na nĩ mũndũ atuagĩrwo kĩ? Nĩ ũtwaragwo igoti-inĩ na ũkabainwo mbeca njega. No hatakĩrĩ na nyambo hatakĩrĩ road block ĩho kũnjĩra nĩ bati kũrũgama atirĩ na warning atĩ nĩ gũkora rĩngĩ nĩ gĩkona-inĩ nĩ handũ na ndũkwĩharĩirie. Mũthigari nĩ oĩ harĩa abataire kũrũgama ndabataire kũrũgama kona-inĩ na ndabataire kũrũgama handũ hena na mũikũrũko na ndagĩrĩire kwĩhitha atĩ rĩu akoimĩraga nĩgetha kũrũgamia. Agĩrĩire gũkorwo ina clear view bara ĩna ũndũ ũrona ũrĩa nĩ mũborithi na akorwo ona nĩ ũrona atĩ rĩu nĩ akũrũgamia. Haya Madam atĩ nĩ ũru gũtwara na taratari na gũtwara magũrũ matheri nĩguo airĩtu aitũ na atumia aitũ mendete gũtwara ngari atarĩ na iratũ. Kĩrĩa njũĩ mũno nĩ ũhoro wa kibikibi motorcycle no nginya wĩkĩre buti no na ngari nĩ ũbataire gwĩkĩra kĩratũ gĩgũkorwo gĩ safe tondũ ona kũrĩ andũ marutaga kĩratũ kĩu waruta rĩ rĩngĩ gĩkaingĩra nginya harĩa bureki-inĩ ũgĩthiĩ in case of an accident kana nĩ ũrenda kũrũgamia ngari rĩ kĩratũ kĩu gĩgakorwo gĩkuo. Harĩ ndikana ibuku rĩa Mathayo riugaga iguana na mũkũnyiti mũtanakinya ũtanakinya kwĩ mũcirithania ndikana inyuĩ mwĩta no mũcoki inyuĩ kana ũmwe wanyu mũrĩta traffic officers nĩ mũtĩka advantage ya handũ ho iguana na mũkũnyiti mũtanakinya kwĩ mũcirithia. Kũiguana rĩ mũthigari rĩ ũngĩkorwo ndwĩkĩte ihĩtia inene rĩ rĩrĩa rĩngĩkosi muoyo waku kana muoyo wa mũndũ ũngĩ road user rĩ mũthigari nĩ wakuohere. Ta rĩu angĩkorwo no akwĩre hũra waipa ĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkĩninĩte maĩ ndagũkwĩra thiĩ wĩkĩre maĩ kana rĩngĩ tũmahĩtia tũtangĩkosa accident. Ningĩ hau Kamau rĩ thĩinĩ wa fines cia mahĩtia ma barabara rĩ he kĩndũ gĩtagwo warning na warning nĩ ĩho no ũnyitwo no ũheo warning na wagĩrĩire kũheo ndakũhe warning igĩrĩ ya gatatũ rĩu ngũtware igoti-inĩ koguo na ũguo roiga atĩ mũiguane rĩ no mũiguane na akũhe warning and it is recognized. Kũiguana atĩ ũmũhe kĩndũ ndũkamũhe ũguo tũtikwenda mũthigari aheo mbeca bara. Wa mũico tu Njoroge thikũ ici twĩ maũndũ digital ta rĩu kũrĩ new license tũhũthĩraga henjĩ iria tũhũthĩraga ĩgathiĩ kũrĩa kwa NTSA no nginya njoe karatathi kau ndĩgekĩre license buku-inĩ kana ingĩ nĩ mũthigari SMS nĩ njiganu atĩ nĩ renewed license. License ona nĩ harĩ app ya kũrora kana license yaku nĩ renewed kana ti renewed na kwoguo rĩ ona mũthigari ona no ũriganĩrwo nĩ gũkua license mũthigari akũhe wamũhe ID number rĩ nĩ agĩrĩire gwĩkĩra hau thimũ-inĩ yake na akona kana wĩna license kana ndũrĩ. Koguo to nginya ngona kabuku kareko kenyewe no nginya ũkue license gũkua nĩ ũgũkua no rĩu no rĩngĩ no one hihi ũmwĩre nĩ ĩriganĩire no arore na amenye kana wĩna license kana ndũrĩ. Gũkua no nginya ũkue tondũ waga gũkua license rĩ failing to carry driving license is a traffic offense. Ndĩrĩrarutwo nĩ fine ndĩrĩrarutwo valid gũkorwo ũtarĩ nayo ũgũkorwo ũtarĩ no nginya ũkue no mũthigari angĩkorwo eka ID enough na nĩ kũriganĩrwo wariganĩrwo no agĩthiĩ na no ta insurance failing to display it's an offense. Aya rĩu rĩ
ndire nä ndariganio nä license nä ibuku rĩakwa na kwanja rĩcenjio nĩ kĩbuku kĩritũ mũno. Aca nĩ kũretera tu digital nĩ ta kĩbandĩ. Nĩ wocereirwo Kamau. Ĩyo gwĩkĩra wallet-inĩ. Batiĩ kũmĩ produce kwa ihinda rĩigana atĩa? Kwagwo nayo rĩ nĩ kũiganu ndwarwo igoti-inĩ hau? No, produce within 24 hours. Within 24 hours. Okay. Njoroge. Tũnda na mbere tũngĩhinyĩrĩrio nĩ mũthigari wa traffic na tũtirĩ na mahĩtia tũngĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa kana tũgĩkinyĩra ofici yaku na njĩra ĩhana atĩa? Thaa ici tũtirĩ tũragĩa na ĩtagwo hotline ya traffic na tũtiendaga ningĩ gũkĩheana namba citũ. I understand. Handũ-inĩ ta tondũ ũrĩhũragĩrwo thimũ nginya ndũngĩkoma nĩ ũrakĩigua. No twakinya ofici no ngũ contact ngũhe namba ĩrĩa andũ mangĩtũkinyĩra. Hatirĩ thĩna. Thengiũ mũno. Mwacoka kũrĩa rĩu mũkoragwo haha Rwaraka? Harĩa Rwaraka. Traffic headquarters. Mũndũ no ahĩtũkĩre hau ũguo na mũgeithie tu kũgeithia. Ona no ũke na tunyue cai. Umekaribishwa. Thengiũ mũno twakena nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na makĩria gũka gũcokia ciũria icio tondũ nĩ kũroragia ciũria nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ ũhoro wa nĩguo maũndũ ma mahaki nĩ marĩrĩrio mũno nĩ kũrĩ maũndũ ma intimidation ya borithi no tũtinaria nginya he mũthigari wa nywĩrĩga kũrũgũthwo na ngari haha gakinywo nĩ mũndũ koguo nĩ nyuo mwĩkoragwo ũgwati-inĩ maabithaa nyuo mũkoragwo marĩ ũgwati-inĩ mũno andũ nĩ mathũire borithi no mũtikĩrĩ andũ oru tũrĩ andũ na twagũthwo na mũtiugaga twagũthwo tũgakira ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Thank you. Hano tũgũtiria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tuma na traffic commandant etagwo Maria Wangui wa Omari na tuma na Jane Kuria ũrĩa nĩ commissioner ũrutaga rũhonge-inĩ rwa traffic tũgũcokagia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũgitĩri wa barabara Kamau go ũhoro nĩ ngũcokeria na mohoro ma thaa ithatũ naguo hĩndĩ ũngĩ wa metarĩ ũkandirikania tũmũrika nĩ monaga ng'ano cia nduthi nĩgetha tũgĩciria ona ũhoro wa andũ a nduthi barabara-inĩ. Asante. Thengiũ mũno mwĩroreri titagũkũ kumagwo. Thank you very much.